Nĩ ũhoro wĩgiĩ ciumia 2 hĩtũku bamĩrĩ cia arũĩrĩri ihoto cia mũingĩ nĩ Bob Njagi na Nicholas Oyoo makoretwo makĩgerera ihinda iritũ thutha wa gũkorwo gũkirĩtwo na njĩra nene mũno, gũkĩrĩkana andũ aya manyitĩirwo mĩgwate kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda kana wa Uganda, na thirikari cierĩ, thirikari ya Kenya na thirikari ya Uganda, makirĩte ki, gũtirĩ ũndũ marauga, gũgĩkorwo na guoya wĩgiĩ mabũrũri maya merĩ, mũndũ gũkorwo akiuma bũrũri ũmwe athiĩte bũrũri ũngĩ. No kũrerĩkana andũ aya erĩ manyitĩtwo na makahingĩrwo kũrĩa kwa military kana kũrĩa kwa mbũtũ cia ita, na ũkũra kwao nĩ gũtũmĩte gũkorwo kwĩna inegene kuma kũrĩ arũĩrĩri a ihoto cia ũmũndũ, na marauga atĩ maya nĩ maũndũ kana nĩ kaũndũ karonekana gagĩkũra gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri ma East Africa, Kenya, Uganda na Tanzania. Nyina wa Oyoo araugire nĩ kĩeha mũno kuona mũndũ no ore mwana ũrĩa ũgũteithagia, na wageria kũria thirikari ĩgũteithie ĩgakira ki. Professor Fred Ogola akauga atĩrĩrĩ, atĩ kũrĩ ona hinya atĩ thirikari ya Kenya ndĩũĩ kũrĩa aya erĩ marĩ. Passport ciao ciĩrĩkanaga nĩ ciahũrirwo mũhũri harĩa hegwĩtwo mũhaka-inĩ wa Kenya na Uganda, na marauga matiramenya kũrĩa marĩ. Ũndũ ũcio gũkerĩkana nĩ ũndũ wa kĩeha. Na mũthenya ũrĩa andũ aya marĩ macemania na Bobi Wine, nĩguo manyitirwo, marĩkĩtie gũkorwo marĩte ranji na magĩthiĩ gũcemania na Bobi Wine o ithaa-inĩ rĩu. O rĩrĩ mathondekaga ngari yao rĩ, ngari vani ĩgĩũka ĩna arũme amwe marĩ na uniform, amwe matiarĩ, na nĩ harĩ na mũtumia, na kwĩrĩkanaga amwe nĩ methaĩte na matharaita. Noguo nĩguo Nicholas Oyoo na Bob Njagi manyitirwo, na gũtirĩ mũndũ ũraria. William President ndararia, Yoweri Kaguta Museveni ndararia, makirĩte ũguo ta igana rĩa mbũgũ o atu o ciana ciana icio ikoretwo kana andũ acio mathiĩte gũkorwo mahithĩtwo rĩrĩ family ciao irathiĩ na mbere na gwĩka mitha cia kũmaririkana na Karatathi ga gatatũ harĩa magũrũ-inĩ hena rũgano rwa twacokire mweri-inĩ wa kerĩ mwaka-inĩ wa 2018. He mũthuri wĩtagwo Douglas Ndegwa nĩ athire kũrĩ mũndũ ũrĩa ũtumaga iratũ itũũra-inĩ rĩa kwao kũrĩa Mĩnĩnga ikĩrĩta mũciĩ-inĩ wa Naikuru, na akĩmũtwarĩra iratũ pea 4, kĩmwe kĩarĩ gĩake, icio ingĩ 3 ciarĩ cia ciana ciake. Makĩiguithanĩria Ndegwa nĩ ekũrĩha ciringi 180 nĩ ũndũ wa gũtumĩrwo iratũ. Mũciri nĩwe watumaga iratũ ũretwo Patrick, na akĩrĩkia gũtuma iratũ magĩcoka makĩrana mathiĩ gacenta ka hau hau arute mbeca amũnengere. Makinya Ndegwa handũ ha gũthiĩ kũruta mbeca arĩhane, athire kwa mũratawe nyũmba agĩikara, agĩcoka akiuma agĩkora mũciri amwetereire oro hau nja, na agĩcoka akĩrega kũmũrĩha. Makĩambĩrĩria ngarari na mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa agĩcoka nyũmba kwa mũratawe akiuma na kahiũ agĩthecanga mũciri tũhiũ twa nda na agĩcoka akiuma. Mũciri nĩ kũrerĩkana nĩ atwarirwo thibitarĩ agĩthĩnjwo nda, thutha wa thikũ 12 nĩ atoririo nĩ nguraro na agĩcoka agĩkua. Ndegwa nĩ acokire akĩnyitwo na agĩkinyio igoti-inĩ rĩa kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru na akĩrega mahĩtia mwaka wa 2018 kũrĩ Julai, no nĩ aracokire mũico mũico kũnyitĩkana na mahĩtia thutha wa ũtuĩria ũrĩa wekirwo mwĩrĩ-inĩ wa mũciri, kuonania akuire thutha wa gũthecangwo na kahiũ. Rĩu nĩ arohirwo kĩoho kĩa mĩaka 10 njera nĩ mũcirithania wĩtagwo Nangea o igũrũ rĩa ciringi 180 cia gũtumĩrwo kĩratũ akĩrega kũrĩha. Nayo famĩlĩ ya Valenti Mama, ciana ciake nĩ ithiĩte igoti-inĩ makĩgiria mũndũ ũrĩa ũrandĩka ibuku rĩmwĩgiĩ akorwo akĩrĩcabithia. Ceceni hakuhĩ nawe.